Akĩoya mĩhĩtwa ya wĩra nĩguo atungate rita rĩa kerĩ e ngavana wa Nyĩrĩ, Mutahi Kahiga augĩte wĩra ũrĩa akoretwo akĩrutĩra mũingĩ nĩguo ũratũmire aikari mamũhe mweke wa kerĩ, akĩranĩra gũtwarithia mbere tabarĩra cia gũkũria matũũra. Swear that I shall always truly and diligently serve the people and the republic in the office of the governor of Nyeri County. Gavana Kahiga augĩte ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ nditũ kuona aikari a Nyĩrĩ matiamũiyũkĩtie ta gavana amu oire matamu ma wathani thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa wathurĩtwo e gavana mwaka-inĩ wa 2017 Wahome Gakuru. If we achieved all what we have today without a proper mandate, remember you used to call me Governor wa Kogwatio. I want to imagine what we shall do with a 65% mandate. Akauga thutha wa mũingĩ kuona wĩra ũkĩrutwo makĩgĩa na mwĩhoko na rwĩmbo rũgĩcenjia na aikari a Nyĩrĩ makĩmũiyũkia. This gave us the impetus to seek a proper mandate in the backdrop of a strong performance. It was a miraculous change of tune from the songs you used to sing me Kahora Mwalimu nĩwoka mũno to Kava Mwalimu. Thengia ya ũguo eranĩire gũtwarithia wĩra wa gũkũria kaunti ya Nyĩrĩ akĩnyitanĩra na mũnini wake. That I shall always truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Nyeri. Ũrĩa ũcokeirie aikari a Nyĩrĩ ngatho. We will do as we pledged to you, great people of Nyeri County. We will not let you down. Thank you all for what you did. We shall serve you with diligence and commitment greater than what you saw during my first term. Kazi sasa ndio imeanza. Nĩ igongona rĩhumbĩtwo riri nĩ mũnini wa President Mũthure Rigathĩ wa Gachagua hamwe na atongoria angĩ a Nyĩrĩ makĩranĩra ũnyitanĩri tabarĩra-inĩ cia ũkũria wa Nyĩrĩ. I want to ask the new assembly to oversight the governor, but with responsibility. Don't create conflict. Oversight the governor, make sure the executive is doing the right thing, but please remember this is our county. Ile amani imekuweko between the governor and the outgoing county assembly is something we want to continue in this county. Thutha wa gũcoka wabici-inĩ ĩno itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ, Gavana Mutahi Kahiga areranĩra gũkũria Nyĩrĩ igũrũ rĩa mũthingi ũrĩa akorirwo akĩamba itĩna-inĩ rĩake rĩa mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.